Kurare kihana maithori gongona-ini ria kugira uhoro Juliano Kanyonyo uri wirigite gutharikirwo ni nyanake mugwanja akihonia ngororo cia kurua na gutungio mbara iria yacungiriirie gukua gwake. Ihinda riria kinyarego nukurwo ihinda ria ukungwirwo ti ihinda ria maithori. Yagirwo nukurwo ihinda ria mwanake gutarwo na kumenya riu ni akinyukia ikinya ringi ona thiini wa miaka yake ati no atuike mundu wa kugitira itura riake. Mĩario ya gũkũmithia waganu ũyũ ĩkĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ atongoria makĩoya kanya gaka gũkĩrĩra ngero ici na kwandĩkithio gwa ceceni iria irĩithagia imwana. He bata ona ngorwo nĩ center ya kanitha ĩtuĩke registered tondũ rĩmwe aciari metagio mbeca tu makaneana ciana ciao matekũmenya no manengera. Na wa kerĩ nyonaga kabira iria ingĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake akinya nĩ kũgimara ongorwo nĩ ithe wa mwanake ũcio kana mamawe ona ngorwo nĩ kũrĩa maratwarwo mathiaga magatwarwo makarejista na makamenya matiga ciana ciao nao. Mzazi ajibika na mtoto yako, hakikisha kwamba mtoto yako ako sawasawa. Hata kama mtoto amepelekwa jondoni, lazima uhakikishe unaangalia maslahi ya mtoto. Nake mbunge wa Kandara aliswaho me akionekana kurara kwa makiria ni ngero ya atungio mwanake ũyũ. Andũ a nyũmba ĩno nao makinyĩrĩria kĩhoto gũthingatithio. Kari ĩhinyĩrĩrie biũ kĩhoto kĩoneke nũ nĩgetha gũtikanoneke ũndũ ũngĩ ta ũcio ona to gwitũ kana kũndũ kũngĩ. Gũkinyagĩrĩ wekĩrwo mũgwanja angĩro ĩno nĩo maikĩtio ngono mwĩrĩ wa Juliano Kanyonyo ũkĩhurũkio kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gatitu Murang'a Kandara. Tunasema kwamba hiyo ni hatia. Hiyo ni hatia. Na tutaki tena yape tena mali pengine. Uma mothe wa kiha kiigima igongona riri arigarurukire na gutuika kiharo gya gukumithia ngero ino oro hamwe na kuhinyiriria kihoto kuhanika ngirifotera Inoro TV kuma guku muro wa kaunti ya Murang'a ritoro yakwa ni Julius Karithi wa munene.